Mwega murori wa YouTube channel ya Muhea wa Maingi ngunyite ugeni muthenya wa umuthi Muhea wa Maingi ni umwe uyu umwe ta iniuru na ndacokereria ringi guku mitambo-ini and today is a beautiful day. I hope hari uri you're doing well na haso ciaku ni irathie na mbere gutherema and ngakikuishu wega maundu-ini mothe mari ureka. Anyway, from that muthenya wa umuthi ndina jamba igire haha ni tukio thaa ici especially mbeu njithi itu ino ya from 18 ona tukiuge nginya miaka 30 ni kurako na thina wa unemployment muno na no muonete nginya kwina thina wa bombe ni murona ni irageria kuhuranwo nayo muno no wonete anake marageria in as much as gutire mawira makageria go create uria mangionaga autofesha twa hihi guikara Nairobi na gutwarithia miturire yao na mbere away from drugs tondu no morire na kuu dawa-ini cia kurefia morire maundu-ini maingi no makaamua gukorwo makiurira iheo-ini ciao. Anake acio ni tacio ni ndina muthenya wa umuthi makoretwo makiruta wira wa ukenia andu kuria street-ini gukorwo magika tu skit twa kuria mwena wa YouTube and you know when you see young men who are trying to better their lives no igua gokenereire no kaugona no marehe andu ta haha o mahe platform na makemenyeke no mathi na mbere kumenyeka ni andu mataramoi na video no tore njui ni gukorwo ikinyira andu aingi muno makiria. Itana introduce gikurikanie tuna kambuni iko tunyitireire imwe yacio Silver Bloom Real Estate na slogan itu tugaga making your dreams into homes rekenya guhema wega ma Silver Bloom Real Estate. Murori wa YouTube channel ya Muhea wa Maingi ni koretwo kigwa ngianirira broad cia kambuni ya wigithia etagwo Silver Bloom Real Estate na tondu ndimwendete muno na ndingenda ukaiyo kana ukenderio broad ucoke ukikunjuria kiuria muthenya wa muthi ndauga ni nguka guku mugunda-ini ndiyone tondu tukie kambuni cia turia nyimene nyingi ni cieyumiritie na ni iraia andu na nikio muthenya wa muthi njukire guku mugunda-ini ngorwo ngionera nigetha na broad ya ndiranirira ri igakorwo ati ni verified na njira ya guthie mugunda. Mugunda uyu ha turi hetagwo Just Kamala na ikondu marakuririri marekoragwo umite na town wanyita Kagudo Road wakinya junction ya Rwaire uguikuruka na Kagudo Road uguikuruka hituka Kamuru the next town itagwo Mara na kuma Mara guka nginya ha turi ni distance ya 10 minutes drive. Ta imagine 10 minutes drive na kuma Mara ko bata CBD iko ndagika 45 uguo ndikuona kigiriria gikugiria ugure guku wake guku ukaumaga guku o rucini uthiete wira ku town na ingitu ona tuthiuta wira town angi marutaga bypass uguo ni ka distance o gakuhi ugacoka ukeyuria thogora wa guku ni mbia cigana na guku broti citwa kwirira thogora mubashirire wa ciringi 499 hindi ni wariha na installment no ngiriha kashi ni ciringi 450 na to guku tutu nakuo no itanauma guku no nyende ngikuonie kuria ni urakiona tu na hoteli nene kirorerwa yakitwo haria waro mwono ungi nona kwina cukuru no ugikona kundu kwina indo ta icio ukamenya ni kundu kwina prospect ya gukorwo wikora na njira nene muno makiria. Itikira gutuhurira namba cia office nicio 07 57 005 000. Tukiuma hau reke nyambe ngi introduce jamba ici ni meko magitugeithia magitwira kuria maumite kana gwi thayo. Twambiririe mwena uriku? Ladies first. Ladies first. Yeah. Wakiuga ladies ndikina ndirona ona matonyo ni ma mundu rume. Matonyo riri ni ya mundu mutumia mundu muka. Okay, ladies ni makiambiririe. Muthikiriria na mwiroreri uria uranjirora muthenya wa umuthi ageto kihiki Dania mundu uria muthaka muno kwao tondu igao hau mbere ta TV ageni moka makamwirorera. Wow. Ini. Wow. Imwena uyu. Naguo mwena uyu ungi muthokano ori ori. Getwo muthe. Ti ungi ni muthe thambutha. Yes, okuma kuria kirinyaga. Ngigatwa mwite irio. Oni cio turi atukahuna. Thambutha irio. Wow, riu ri ta jani kigatwa mwite mutumia. Uyu ri eta mutumia wakwa ri. Nukuona nginya physical appearance ni rauga ni mutumia uyu. Riu ndikimwetaga madam tondu physical appearance okorwo ni na guku na guku riu ndu tutingigitengura muno no ni mekuona itwathiathia ngari ni mekuona ni mutumia biu no ni mutumia wako acti kana maundu macio matithiragira ko acti ni mathiragira ko acti no ndu twakinya nyumba ri maundu ni magicenjagia aitwa ni mutumia ningi andu makirigwo kari atia ni mutumia wa acting na mwiroreri ndihoka muthenya wa umuthi ni gukorwo ugikena kwirorera jamba ici ciumite ku
Kirinyaga. Mwena wa Kirinyaga. Wow, nĩ twambĩrĩrie mwena ũrĩa. Ũnjĩre Hawaii kĩhiki ndania rĩtwa rĩaumire kũ rĩu? Rĩa mbere ndetaga MC wa comedian. Tondũ nĩ ndakiendete we andũ aya airĩtu ngamakũrĩra wow. Mũndũ agĩkena rĩu he mũndũ wanjĩtire rĩtwa rĩu wow comedian. No rĩrĩa ndambire kwambia acting rĩ, twambia na mamũthetha mbutha tũgĩthianga makĩnjĩra njenjie rĩtwa, ngĩciria ngĩona he kĩnyanya, he kĩhiki wa gĩthomo, ndekena ndĩte kĩhiki ndania endegenye, rĩu mwena wa he ndegenye, rĩu niĩ ngĩta kĩhiki ndania na ngĩthaka event ya mbere na ĩgĩthiĩ wega mũno, andũ magĩkenerera mũno, ndĩ mũhiki oni marona rĩu mũhiki ũyũ nĩ ũrĩkũ ena nginya make-up, rĩu makĩnjĩta rĩtwa rĩa gwitũ mũciĩ rĩ, mona ahikirwo nginya make-up, agũrĩrwo wivu na piece, andũ magĩkenera ũndũ ũcio mũno. Wow, mwena ũyũ naguo? Niĩ mwena ũyũ naguo ndetagwo Kasong Karwĩmbo. Ngĩigua Karwĩmbo rĩahota gũkanjohithia kana ngĩamba ngĩrĩgarũra, ngĩthomaga ngĩrĩtwa Kasong, rĩu nĩ gĩthweri no nĩ gĩthũngũ, Kasong comedian. No ndaikaraga ũguo madam twanyitana nake rĩ, ngĩta mũthe, ngĩta rĩu ndĩtage mũthe thambutha, tondũ thambutha kenjuge ndĩ mũrĩi mũno, na mũci no kwarugagwo nyamũ icio. Rĩu nona mwena-inĩ ũcio wa upici ndĩ sawa, ndĩ sawa mũno. Ngiuga kĩndĩtanithio ona thambutha tondũ nĩrĩo rĩrakĩrĩa. Nĩguo. Wow, rĩu rĩ good to see you. Na nĩ mwagĩka wega nĩ gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ, na mũroreri nĩo twĩ nao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ kende mũhe challenge ĩmwe, nĩ njũĩ nĩ mwĩkaga tũnyamũ tũingĩ mũno, ndĩrenda mwambe mwĩkĩre mwĩroreri kamwe nĩgetha akĩmenya nũ twĩ nake gũkũ ũmũthĩ. Na tũtakinyĩte hau niĩ he ũndũ ndĩngĩra mwĩroreri, nĩ ngenaga nĩ gĩthee gĩkĩ tondũ nĩwona ena nda, no ĩno ti nda, nĩ ũgũtaga gũthiĩ kahinda ũrĩa ũranĩrwo nyũmba. Tũgĩtũhũrei kamwe horera, tumahunjĩrie tumahe kiugo. Okay. Siku ya leo tutasoma kitabu cha Ihibrania. Rĩu nĩ ibuku rĩa kwĩhumbĩra. Ati jihadharini. Mwĩhitha ithara-inĩ. Mhubiri wa leo ni Wilson Miraba. Mũhumbĩri wa mĩrĩo mothe nĩ Wilbaro ĩkuĩte mĩramba. Ati wale wote wamekuja na washukuru. Inyuothe mũkĩte mũcoke cukuru. Wamama na washukuru. Atumia mũcoke cukuru. Watoto na washukuru. Arutwo mũcoke cukuru. Vijana na washukuru. Na imwana mũcoke cukuru. Na wasichana pia warudi. Si warudi. Na washukuru. Na airĩtu mũcoke cukuru. Kwa hivyo nyinyi mko huko na huko. Inyuĩ mwĩna huko mĩhuko. Okokeni. Korokai. Mkataa kuokoka. Mwarega gũkoroka. Hamtaona uzima wa milele. Mũtikarĩa ngima ya terere. Hamtaona uzima wa milele. Mũtikarĩa ngima ya terere. Wakati mzuri wa kutoa ushuhuda. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta ũcũrũnda, ngũnyuĩte gwaku. Hivyo ndivyo ilivyo. Noguo nĩguo nduthi ĩrĩ hiũ. Hivyo ndivyo ilivyo. Ũguo nĩguo nduthi ĩrĩ hiũ. Let's go. Ũkai rehe ingo. Rehe ingo. Bring your horns. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Menafio. Hallelujah. Hallelujah. Menafio. Eko menafio. Nĩ wega nĩ kega kau. Rĩu rĩ reke twambe tũingĩre thabarĩ-inĩ yanyu. Mwanjĩra mumĩte kũ? Mete Kirinyaga. Kwa Waigũrũ. Kwa Mobi. Nĩkĩ kĩratũma mwarie gũkũ koguo na mumĩte Kirinyaga? Kirinyaga nĩ maita maingĩ, kĩgayanũkanu. Kirinyaga he kĩava na kĩhaha na rĩu gĩkĩ gĩa gĩcũgũ. Gĩkĩ kĩrikĩru biũ rĩu. Nyabai mũndũ. Rĩu kĩu nĩ kĩa Mwea. Nĩwame he kĩo kĩaragio tarĩ kũrumana gĩothe. Rĩu kĩu nĩ gĩa gĩcũgũ kĩu. Kũu gacagaca-inĩ ũyũ kaigua nĩ kagũire. Kau. Yes. Wow. We warĩkirie thukuru rĩ? Nĩ ndarĩkirie cukuru 2020. 2020? O rĩu? Yeni. Okay. Mũthee nake? Nĩ arĩ mbere yakwa ndarĩkie 21 we arumĩrĩire. Warĩkia 21? Nĩkĩ mũtahotete gũkorwo okay nĩ mũrathiĩ na mbere na mathomo? Reke tuge mathomo rĩ. Kwa ndagĩka ĩno aca. No ndũĩ tũrathoma o ta arĩa angĩ. Yeni. Mũtũrĩre ũyũ
Ore oraikara no urathi ugithomangaga. Murathoma murathomithio ni Nairobi Gituge. Gituge riu twi ibuku ringi. Iga rira ria cukuru riu twi ibuku ringi. Ni ibuku-ini ringi ria muturire. Ya muturire riu. Ya. Wow, riu ndirenda tugicoke kuma kuria mwena wa Kirinyaga tondu kuo mwagithomeire right? Yeah. O mundu anjire uria ahotire guka Nairobi kana mwokire hamwe kana no wetire uri ungi. Riu ithuiri Nairobi tokire twi hamwe uguo. Na tondu undu uyu ni twambitie tene ri o 2010 o twambire maundu maya. Riu 2010 mwari na miaka igana? Aiko mwarikia thukuru 2020. O hiria twari nayo ri no twambirie nayo. Tondu ndui no kana wonaga mundu tige we. High school warikia 2020. Ĩni. High school mundu arikagia miaka 17. Tuge 18 igithi muno. 2010 kweheri 10 miaka 8 no uko gika maundu macio. Tuthie na mbere. Ameru no kwetoyaga kamutu ugetumba tumba. Okono hana macangi ugakena muno. Tumba nete kwihaka ya kamutu. Nayo kamenya haria uragetha hwaini no uriona no nawe. Nyo no nginya urikio cigana ona. No. Ni muciari mutu ukianangire. Okay. Riu tugithianga we yambia uguo maundu guthi magongona gwito geto ni mundu hiki ukero ni urariho wathi kugira marihire borio kai ni murire ni munyuire urakiriho ki ugatukana na barata andu aria angi ugakiinuka iyo ni 28 riu 2010 riu tugithianga na mbere ya uguo na gathabari o kau riu rira ndakirikirie cukuru ri ngira uyu atiriri atarikitio na riu tondu tuigua mbia ciumaga Nairobi ri tutikiambe tucigire itari na kinya gwitu Kirinyaga akinjira aca ndimuhe kahinda njetere yarikie mathomo na nie ngikota go ngimuhe kahinda no nie no ndekaga maundu maya tondu ndathia kundu kwingi ndetago nginya mikawa-ini ndathie ngakenia andu kaheo platform riu agikirikia arikia cukuru ri tukiuga riu gutire mundu tukwira tugitukana na bara kuma gwitu tugiuka na thiku igire nginya Nairobi kuma Kirinyaga nginya Nairobi maguru Ĩni mukire maguru ta thura ithu tuthiaga maguru ta thabari yo yahanaga atia tageria gutariria reke tuge rugano ru ni ruritu tondu we yes ni uguthii uguo tondu twokire twikiranetie uguo mwikirite uguo nyi muka muri yo wira Ĩni turi o wira we wa thukuma tuga ni gachwani uguo ri ugaikio kauga ndui mauga ithue by the tutire haga fea mauga ni atunyani iyo ni chai by the no ugamie ngari we wikirite undu ungikuo riu ona ni tha cia Ngai ni tuonaga ona korwo ni tugukaikio na hau mbere ri tugagiukoka Ĩni wa tondu eke tuge guka ni twokire no ndui ni ukwamba wethe yani capital hanini uguo tondu ndramenya wathiku na wathiku wau mukira thabari yo mukaga utuku kana mukaga mwathia muthenya no utuku uceri ngoigo ni thiku twathia muthenya haria hatukira ri tugakomaho tugetera gukie ni kuna komwa komire ono komwa ikomire o muthenya omwe twakomire Sagana ugikia twakoma Sagana ri tugiuka tugithukoma tugikinya Thika akinya Thika ri ni gucera gugituka tugikoma Bakara iguru Ĩni cia thoko cia andu mendagiria ibanda na gutire mundu uramenya muciko la turi hindi riu ithe ni tutuite matua ma kwiiga riu tondu kiheo tuigwa ni kirihaga na riu kiheo gikiria kaingi tugigaki turi hari no kiririha ni tuthio uguo tutungane na bara o kure riu ndui maitho ma Ngai maerago matire njiri matire njiri ni cio tugitukana na bara tugikinya Thika tukiona Thika tutingiikara turenda tauni nene Thika kimwandira Thika Thika tukiona no ukorwo kwina ukora no tukoragwo kuu uguo turi meinukira-ini ya mawira maya ri tondu mwatinda mwikenia andu riu marauga mwina mbeca icio riu ni mugucieruta tondu eke tuge ndui ni ukuigua famili ciaku itiragetikara tugithenga yathia riu na guku kianda riu kuria riu igua mbeca cikiumaga mukiingira Kanairo ya Kanairo wow muka Kanairo ri reception yahanaga atia mukwambiriria ku muthenya wa mbere twambire tukigwa Githurai thoko
tugikenia andu ndu tuiguaga riu no iguaga riu makiengi mari kuo hingo iyo mathia magithura ithoko nene ugikomba riu wathi githura-ini ri ukaigua mundu akwira we no kinyire o hau ona kiengi ari handu hariku ari handu haha riu ithu tugithianga uguo thoko tukathie thoko gwatuka tugakirekia kuu iguru mukerekia kuu bakara-ini icio inya riu hagikinya handu riu thutha mieri iri ri ukiumiria mundu wa wendi mwega actually ona twetete JCM TV interview tugithie twathie ri makiheana namba citu on the screen ukiumiria mundu wa wendi mwega agithie akigwa rugano rwitu aitukomborea nyumba kahawe ndani riu nikuo taisi tukoretwo tugiikara nikuo mukoretwo mugiikara riu ni muma street-ini riu ntuma street mwikaria kahinda kaigana atia ikaria mieri iri peke yake haya ndenda ku understand muma gicagi mutiwe Nairobi ni mwakinya Nairobi street mukuingira na mukwambia ha tondu kuri andu street icio citire cika kuri andu mugukora kuu how did you start riu undu uria guthiaga ri haria twambia ri undu wa mbere tutienda andu mambe matuone riu tukumira mundu mwena wa ono ume mwena ucio na ni nyume mwena uyu tukorane gatakati uyu riu uyu twakorana gatakati ri ithu twambe kuina andu ni mekwambia kuyurania atiri aya nao nia na kindu kiria nie njui undu wa mbere atumia ni makenagio ni maundu maya ni makenaga kuona maundu maya makauga dawa cia stress ni ciagikinya na thiku ici maruga muture ndurenda ma stress koguo riu tukaingira na rwimbo rwa maisha no mariko no maya na mumona uguo makauga maisha no makaruga makambia kuina na ithue makenete muno ini mugakina mukamanira ma stress tugakimaigira giki mukamaigira kiondo ona mwiro ni mamenya guku ni ndeirwo kiondo nikio giki ndikiria ndikira anyway riu ri muturire haria street no ahanaga atia mieri iyo iri muguikara etuge wende ari miega uguo tondu ni wathiaga mugathukuma mukona ni mwaheo irio riu mwaheo kindu ta marigo riu ni mukiruga mutire gwa kurugira mwike atia riu kumwe no akwaga challenge ta icio niguo twarugaga yes ni wina wendi mundu ucio ni arenda gukuhe kindu kiu no riu ukona ona akuhei ukurugira ku riu ugakora ni turate chance yani turate indo yani ndigiuga ati yani mundu ucio ndurenda kumuonia ati ni gukurega urarega riu nona we uguthie wina style yaku ya kuina uruge hau nona egukuhe kindu ta marigo na timbe kamuruga kiriu ugathi hara hena tubethendi tubesa tondu riu nona tubesa ni uguthi ugure kiriu ni kugura kindu gia kuria hindi amwe ikaraga riu mwakomaga ku twakoma ku bakara iguru bakara cia andu andu mahinga wira ri tondu imwe ni ugutunyita riu turicoka andu mothe mahinga wira thoko ikiria tondu tukwamba nitwathia nginya irabu-ini kuinira andu ndui tuyu undu ungi arebi mona macangi ri ni makenaga muno na uria wathie wa muinira wega ri akwitia kiondo kiria aikia kindu ini wa niki ungiuga challenge imwe niki undu kiriku ngiuga muonire kinene muno hindi mwikaraga street-ini ni heho ya gukoma utuku iyo niyo yari kari iyo yari kari ya tuninire we no mutire mokirwara titwarwara ni ukuhaya hanini ri yamire ri no tugakiuga Ngai no munene mahinda me mothe no tukauga muthenya umwe wa muthenya no tukaumia niguo riu ni mwakiuma street-ini na mwagikomborerwo kanyumba thutha wa guthie interview how is now life after now that at least for now muture ni mwega tondu wina handu riu uramenya wainuka ri ni uguthie ndu guthie wireki ini hau riu niho handu hega na riu ndu mundu ucio ni akiguire wega ukomboreiro nyumba ri kaheo ka gas na tuthaburia ta twiri ri ni ukiremo gwetha ini mundu no murihagira nyumba nginya thaa ici no yaraturihira nyumba nginya thaa ici nginya thaa ikeno ni hara riu tukuhota kwiyakira tukuhota riu kwirugamia riu no tukamucokeria guoko no mugacokia you're so determined indi no murathie uguo street-ini riu gugithi kuinira andu ri muri mwakora situation-ini munyititwo hine bonithi
akunyita wasa tondu namo yes on niguo na makenaga muno me wira-ini wao ri ma ni gukena makenagirira undu ucio tondu nona ti wa kawaida tondu tingi mangihota uguo twikaga riu ni tuguthii uguo wone muthigario wa Simairo riu ego kunyita na umenye watho umwe wa kanju ri kana muborithi ri akunyita ri we urute kiundu atheke ndagirwo gukunyita uguo tukamathekagia ni hakiria here ndagikunyita here anyitire by the way hindi yo tutiae no ndari wiki riu ndeka macangi tambite gwikira o twari anyitite nginya mutumia ungi umwe ngiuria mukanjo atiriri wakinyita na wanyitira nginya mutumia ri we ciano eguthi kuruga mucii riu ake no guo ri aturekirie ithuothe tukirekio mwe agakeruga mukirekererio tukirekia ithuothe riu nie kindu thaa ici njui kinginyita no thi gingi nä mbeca irä kå mwana ona nyingä må no må thiä te gå gä ka atä na kå street-inä mbeca iria twanona nyingä nä 2,000 2,000 å gatara kwanja rä u niä ona nä ndastarire ndanyitaga kä ondo ngai ici nä koini na hatirä noti nä koini racitå rå rire o nyå mba må gä tara ka 2,000 tå gä kena må no eni rorä kä rä kä u nä å ndå wa rä rä nä å ndå wa mwanake wä na kå rauga gå tirä wä ra na akĩrĩ o gĩcagi aigũnyie ona maumire maguru na kwĩo maheagwo bĩa makarega gũka kĩrĩa kĩndũrĩre nĩ ũndũ wa mwanake ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa muonete tũbeca tũnini mũno nĩũthiaga rĩrĩa tuonete mbia nini mũno tuonire ciringi 40 muinĩte mathaa maigana kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ wathiĩ andũ makona ũyũ nĩ ũrimũ enaguo ũgũthiĩ ũkora mũndũ waku we macangi etha ũndũ ũngĩ ũrute we mamwĩtaga macangi matwĩtaga macangi maigua atĩ ndĩa mamwĩta macangi nĩtũkenagĩrĩra mũno ĩni nĩ ndamuonete event-inĩ fulani na Reverend Ben aratuĩka wa kũ notice kwĩna anake gũkũ mekĩrĩte ũrĩa ekĩraga na ngĩigua gũta kaũndũ amũrire atĩ kwanja mũthenya ũcio tũtanakinya hau twambĩte tũgathi kanitha tũhana ũguo ĩni na mũthee agagĩkua nginya Bible akua Bible rĩ twambĩte tũgathi kĩroko tene twaumire 11 tũgĩthiĩ JCM tũgĩkinya kĩndũ 6 getha twendaga kuikara kwanja ite iria cia mbere haria mbere riu kwanja no undu wa kuhitia muno haria twathire tuikarite riu ikara haria ha mari rinda ma kanitha hau no twarutururago mukiamba kurutwo hau kiro haha tikara haha ni hahunjia tukimwe muragitwira ni hahunjia ate na ithu tukiri ahunjia hindi o muthena nginya Bible na kengi yari macangithe ndaikaraga haha riu kwanja undu ucio haria aigagiro mayo uguo na mutumia yake haraigagirwo ni ndaikaria ha mutumia agiikara ha muthuri ndene mutumia eni ndo nginya tukimonie na no me Bible yugite atiri no nginya twara iheo ciaku andu-ini tukiari umuthi turagitwarira kienge riu twakirwo twehere hau ri riu tugiikara handu hangi turoneka o hau mbere twetagirira kienge yari ingira meithu twari twitikitie muthenya ucio ni witu niko mejiaminia vibaya sana yo tukiuma nginya mucii ni tugite muthenya uyu ma ngai no nginya eke manene riu kienge yakinya ri riu ni arakiona kamera-ini agitu sport akarora agatheka ai ithuĩ rĩu tukĩrwo andũ arĩa ageni arĩa moka kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa mbere nĩ marũgame ithuĩ tũgĩkĩrũga andũ rĩu nĩ mambie gũtheka magĩtheke no tondũ rĩu tũtiawĩ kwĩna ũndũ ũngĩ mbere ũgwĩkĩka rĩ mũthenya ũcio ndatũspotire kanitha-inĩ na rĩa mbere no tũtiakuire ngoro tukĩigua hena kũngĩ kũrathio kũu kwa Njoroge James kũu Mark Hotel kũigua kwĩna lounge-inĩ ithuĩ tũkiuga tũtikũinũka mũgĩthiĩ kuo itha twĩ ahũtu tũtirĩ ahũtu ngĩra ũyũ wenda kũinũka niĩ ũndige na mũthenya ũcio kwanja ndirikana ndarĩ na kĩhoma kĩũru mũno ndiraigua gũ perform no ndirenda gũte chance
tugithie hau soja agituria nyinyi mmeitwo huku ni kwa dosi hasa hata sisi ni wadosi unaona huyu hata huyu akona tumbo kama wadosi wengine rĩu soja akena ni uguo ri agituingiria nginya kuo rĩu hau rĩu ndurona maundu rĩu makuheo lift mambo iko live no ti ya ngari lift rĩu twero tuingire uyi hinya goku ihingike urahinya ground na we ground ni guthie kundu ndingithie ukahinya ng'ori niyo 5 ukambata hu muguthia namba ici mwakinya 5 aya twanine hakuhe nuthu ithani wa mundu ari eciria ni ngia 1 2 3 4 5 ugakirigo ni naku riu warora uguo kona hai ngaigo nyamu igethie mwakinya kundu urona guku tikua riu ona kuria urathi ndui wakimenya riu ona twarugamaga stage tukona andu angi maingira magakihinga riu ni guthiururukania uguo muno ni mari o muno kai tutarauma niki tondu ithe yazi makinya kula mauma ithe tutiramenya ka tujiremo ithe magatutiga riu tugikereira tokehinga mugekira ngia tukaigwa ningire tuharurukire twacoka haria tuma nyamu iyo yatugia atia githiringi kiu kia lift ri tondu ya kura he kiundu mundu aiguaga ri waiguire atia ndaiguaga wega ni igwa kimai wega akwe mwende kurara kuo wakigwa abatio ugacokio ringi haha na kwanyu gutire maundu ta macio monagira TV-ini kana ukaigua tamba mete ugaikoroka namo ketuge we kindu kiu kiari kiega riu nginya ria mwico riu toya nuthu ithari riu tukiuria mundu umwe ri kuria kurathio niku hai mukorino kire akiingira no ndu mukorino ti mundu tugaga ni munabii kuria akiingira kimuria macangi mwathi muri tuigwo kwina raunchi ni na turenda ona ithuo guthie raunchi riu agitwira riu hahinyago haha no ndianyitire wega ni ndoni yahinya afu akinjira haha mukaigo haria mwathie ninge kiuga ni sagi no anyita ngimwira no ndwi nanyitete kiondo nezire he kindu kingi ndanyita riu tukithie ingira kuo kiurio tukira riu haha ri kuraingira na ciringi 200 obira twabangite riu ati gukugera sapa hwaini ri kiuga riu ri 200 na hena andu ingi guku tukwona makarango hamuraya andu takiengi ne gucoka oke haha no kuhunjia akina pepesi mu akina papasi mu fenje tukiuga tugicama tukiheana cio tukiingira kuo andu mambe kuina ri tugathio haria mbere mukaina tukehiuria na riu meru riu hana ni ndrakena riu ni urona hena maindo ukona Dama Mobile Spares wigua riu aria manyita handu riu goko ugakena ni tugithio hau tukiumia kiongo tukia twenda kuruto hau muruto riu moregera haria mbere ni andu aini magiuka makiina riu Bishop Ben yakiingira riu twana no ingira ri riu tukihiuria piu ni nginya ngigwa nginya ho mata yathira riu ngiona gaka ni kanya kega agioka agitwira na ni ndari o ha mutigakue ngoro mwi smart muno ukwanjanjira ndi smart ri riu ni rio ngoina biu ni wirito smart ni mundu ta ucio ri ndakue ngoro umenyerete kumuonagira TV-ini riu no urona haha no arakwira wira ucio ni mwega my brother we mutikana tiga wira ucio mugatiga wira ucio mona mwina irio cia kurio muthi na rucio na ni menta kwanja mundu uri wonaga ona ukienda gutuika take example agitwira atiri ona ndege nyene uyu muri amwirire uguo the same words amwirire kihara kiu ukaruta wona no wirugamia umuthi na rucio mwiguire ndu wa ciugo cia Reverend Ben ni ndakenire tondu riu ri iguite mundu ucio ri onake ekiraga ndangari laici ona ekiraga thuti na gikari kinene we ni ndungithura it's an inspiration right ni ona ndegenye haria ari ri ndauga onake no ekire thuti ni ta mundu wa mukawa akiruga ri ndamenya akahe mundu guka kuria riu ri tukiuga inyuĩ rĩu mũkĩ mukawa no kũruga mwetereire mũrĩi Ngai nĩ akũmũkinyĩrĩria iroto cianyu tũrĩ o hau rĩ
Muora gicagi aciari matiamenyire ni muora. Nĩ mamenyire tondũ ithuĩ twathire o ta kawaida ndũĩ nĩ matũmenyerete twĩ kirinyaga rĩ nĩ tũrathiĩ mathoko-inĩ ma kũu ai tũgĩthiĩ ũtukũ rĩ wahũrĩra thimũ we kaĩ wĩkũ no ũroka ũkamwĩra ĩ no ũroka wĩna mai thaa ingĩ igĩkinya ndarahũra thimũ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ no twahũrire thimũ tũkĩmera rĩu rĩ ithuĩ tũtirĩ kuo ĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Nairobi ate nĩ Nairobi ũĩ kana ũtoĩ na ndũrĩ wa mbere na nĩ rĩa mbere rĩu gũka rĩu me gwitũ twamenyete kuona ngari ciaku kena sako ukumrona ciothe rĩu gũkũ oka rĩ ũrakora mbathi ndũrĩ wakuo nĩ mbathi arabu nĩ njore manyamũ maingĩ na rwĩmbo rũingĩ rĩu koguo rĩu wamba warũgama ũguo rĩ ũkerorera mbathi ningĩ ũkona building thaka ũkamba kwĩrorera rĩu wathiũrũrũka rĩ nginya ũracoka harĩa ũgũkorwo kaĩ wothe kũhanaine nĩkĩ no nĩ gũthiũrũrũka ũthiũrũkie ũkona tothire mũno no ũracoka harĩa uma kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ muoka Nairobi rĩ tondũ nĩ muoka Nairobi rĩngĩ tiga hĩndĩ ĩno muoka magũrũ twarĩ tũkĩte rĩa mbere nĩ muokangaga rĩngĩ kwanja hingo ĩyo rĩu kwanja rĩu twaigirwo taũni kwetha ngari cia gwitũ twethire na mathaa merĩ tondũ ũrarigo stage wĩiguaga o tea room rĩu ndweciria handũ wathiĩ hau tea room rĩ nĩ handũ andũ maikaraga makanyua cai mwĩcirie mũkora handũ ha cai rĩu tũthĩa ũheo gĩkombe ũnyue cai handũ ha cai yani cai na hena rumu handũ ha kũnyuĩra rĩu rĩ waikora maũndũ ti macio ũrakora maũndũ mageni matatũ cia kũndũ na kũndũ nĩkĩĩ kĩamũmakirie mũno muoka Nairobi niĩ kĩndũ kĩamakirie nĩ kuona bara igũrũ wa ĩrĩa ĩngĩ expressway nĩ mũthiĩte nginya expressway nĩ mũthiĩte nginya expressway tondũ hena bara maita mana nĩ mana rĩu ĩrĩa ya gatagatĩ nĩyo express kana nĩ ĩrĩkũ ara matio expressway matamaka ndũĩ ithuĩ gwitũ tuonaga nginya ngari ikĩhetũkana nĩ hakuhĩ expressway nĩ bara ĩrĩa ĩkoragwo na igũrũ bara na kwĩna ĩngĩ gũkũ thĩ ti ta harĩa Gĩthũrai atĩ hena igũrũ na roundabout ĩ thĩ rĩu nĩ highway igĩrĩ ĩmwe igũrũ na ĩrĩa ĩngĩ thĩ turauga ũguo rĩu ithuĩ turauga ũguo rĩu ũguo ndĩrauga no tũtiũĩ ciĩtagwo expressway ĩtagwo expressway no nĩ twamenya karuheni ĩni twakĩmenya rĩu ona bara icio rĩ kwanyu wamenyerete ona gĩcagi ngari ĩkĩhetũkana rĩ nĩ hakuhĩ ĩno ĩngĩ ĩkĩra na rũgiri tondũ bara nĩ nini no ũkũrona irathiĩ gũthiĩ nĩ kũgiana nĩ cia mbatũ mahiga corrugation makũhũrwo na iboi ũkona rĩu maũndũ ta maya ũrakora kũndũ kũnyoroku nĩguo nĩ wĩ mũkinyu what keeps you going nĩkĩ kĩnyambĩrĩria haha kĩroto gĩaku nĩ gũkinya kũ na kana gũtuĩka atĩa kĩroto gĩakwa rĩu hakwa rĩ na rĩu kĩrĩa rĩu tũkoragwo rĩu as a group kĩrikithania entertainment rĩu gĩakwa nyonaga rĩu nona ta thaa ici nĩ kĩo gitũ na gwĩtũma rĩu hena andũ me hau makona iheo marigagwo atĩrĩrĩ ingĩambia kũ rĩu niĩ ĩmwe yakwa niĩ no nyendaga kũmateithia ngamanyita guo ngamera haha hekaga ũũ na ũũ rĩu arabu twendaga kũgĩa sound citũ ona sound nĩ motivateaga nginya mũndũ nginya mwaka ma occasion rĩ twendaga gũkorwo twĩna sound citũ tũmwe to kĩndũ ta occasion fulani rĩ mwathi mwĩ full mwĩna indo icio ciothe ko nĩ camera sound DJ maũndũ ta macio mothe makorwo rĩu nyendaga yes I'm there nĩ manager no ndĩrateithia andũ wow ndũngĩhota gũikara thĩ ĩno ũtegũteithia arĩa angĩ no we ũreteithia we mwenyewe ndũngĩhota Keikidania, what is your aspiration? Niĩ mwena wakwa rĩu ndũĩ nĩ thiaga handũ ũgeterwo birthday actually airĩtu nĩ mangenagia mũno tondũ niĩ kaingĩ nĩ manjĩtaga ma birthday party mao DMC koguo nĩ ndĩngĩga sounds rĩ ngo nginya live stream rĩ coverage yothe nginya kwa live stream niĩ no ngene tondũ niĩ
ni ngenagio taru maundu maya karangu mekaga ri ati ugathi wona mundu ena thina ri ukamuteithiriria nginya through online kona mbia riu maundu ta macio ni mangenagia rimwe ndigia foundation yakwa andu aria mena hau thutha mena iheo ri matikagerera mathina maya ndiragerera ona ni hote kumanyita foundation ya kunyitirira iheo wow mwanathie handu kuina muka embarrasso ni taru ni uguthi handu MC uria wi kuu ri one uyu ri ani macangi moka na niguo uria macangi mekaga ngugitunya wira akwa ni kumutunya wira he MC matakenagirira kana riu akiheo ka chance ri MC ona ndekuhe ndagika nyingi we guthie uge uritwa content uge o ndagika icio igiri utunyiro maiki ukerohena ndetikira warie muno ndui andu ni marakena afu andu ni mambire gukoya ma video na thimu ona nituthiaga uhiki wene guthukia wakora uhiki hena handu we nduthi uge ani andu anyu ni getha one kanya uthi uge wina mane andu anyu pio na we no amnya we macangi andu makona hau ni megukena ni riu kaingi ona no guthie wiriro mbeca wiro macangi mutigioke uhiki wakwa kana cai wakwa wa mwana ni ngumuhe mundu matano wathi ku undu wa mbere wamboka heo thani njega ya irio ukamboka ri ukuri macangi no ahuna ri ukuga we na ni ndie ndare irio ta ici kwanja riu wikio irio mithemba yothe nyama tuboga tatuhiu itugatagatini 50-50 we we kuga ndona huna ukambararia guoko ngo ni nyongerero ingi ukongererwo twa mbere riu wathi haria hwaini gongona ria thirani riu murenda atia ndi mweire irio mwahuna na muga mutinahuna mwongerero ingi riu gakiro riu inukia ni ugetherwo kanyamu ukamenya mohorano uguo na ukenyitia ukeyumia hari urathi ni nyendaga andu tacio ni kwa ndingiona mundu aranjira o muthenya gutiri undu ndireka riu ucio no arandeithia riu ngahota riu ndathi haria ndathie ngamenya riu rucio rungi ndukanjira undu ta ucio we no ugaconoka niguo ni wow yes ni ahiki ni tunganaga namo tariu twathie tuge ta ma occasion ini ri ni ngona muhiki ati reaction atheke ani uguo athekete ri ni nani ndikire o mundu ni ngumukora no ndathi ahe namba ri ndaigua conversation ya twine tutirateithania ri ni ngamiheria gutaithania riu ki mutu ngaigua we tutiraturana ki maica ri tondu riu ndungikorwo wina mundu mutarateithania ugaikuaga mwathi uguo ati wira wake aretio chipo kuku sijui yo ai kuspoiliwa anafaa lakini si sai si kwanza nitafute alafu saa atafurahiwa sasa kama hujatafuta unatafuta mtu wa nini sasa sijamto yani umenye niko katiriri ni igwa ni muthithu ni kuigira ni kuigira atanoka athiite oyo Dani aratwire ni rigiuga riu ukorana na andu ukaigwa muiretu akwira riu ndakenio ni wira uyu waku muno agakuria kwanje aingi ni makuragia we kihiki ni uri mundu gicokia ati ukamera nduri mundu wamera nduri mundu ri ukoya namba kawaida we uthi ugeria haku muigua no ni nginditi mundu ni ndimwiraga for now I have nothing to offer ndure kindu koguo aiganire uria ndi no ndagia ri ndire muheaga no ndingi force koro ndire kiho na ndithie kuya getha ndimukenie andu iyo mukenie ni andu uyu wa mundu wakwa ni ndrenda mundu tor daken handsome Creator na iko na pesa no habia ndire hau quality ciothe ndina cio pesa gutiri ona ingi maugaga black is for beauty kama kende ikuoneka ndona ndu ina tora niki gwathire na mbere tutu ndaciarira uguo guciara uguo ni guciara uguo okay riu ri tugithi kurikiriria ri no ku inspire muno no ngienda gutuika taũ ni mundu ni inspire muno ni mutheki engi wanja rugano rwake rwanangenia ni kuma kwao na ikuru agathi audition Nyeri ena fikifiki igathi gathira maguta handu karigwe gwika atia ni kurire akinya Nyeri
akinya Nyeri akaigua nĩ ahĩtũka yes akaigua audition ti ya kũu kĩbandĩ gĩake kĩrathoma Naikuru no marenda andũ ma Nyeri koguo nona acoka rĩngĩ o kwao akĩrwo eterere nginya rĩrĩa magoka Naikuru na nona patient yake nĩ yarĩhire thaa ici handũ hega rĩu ũcio nĩwe uninspire mũno mũno. Muthe thabutha Nĩarĩ hena kĩhenjo na ũcio guka wa Nairobi kĩhenjo na Bazu na Bazu aciari ngenda kũmera atĩ ko nĩ marerora mĩtambo ĩno rĩu nĩ mũngenagia mũno tondũ mwakĩambirio haraihu yes ona niĩ ndingĩgĩthũra gũgĩkinya hau mũgĩkinyĩte tondũ no ndĩrang'ang'ana rĩu ndĩtanie Muthe thabutha rĩu na copyright nĩ ĩno ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Ndegenye gĩtũgĩ onako nĩ kangenagia andũ matikora nĩ wakobia Ndegenye ona nĩ ũkoraga yes nĩ ndahĩtũkĩra handũ kaigua Ndegenye Ndegenye no ndũkira nĩ ũkũmera nĩ wao kana ũkĩmera nĩ mũjunior ĩni nĩ ũkũigua nĩ wĩtirwo Ndegenye na ũgĩka atera tondũ nĩ mwakĩhanana rĩ no gwĩtĩka ũgwĩtĩka ĩni rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ona Ndegenye ũcio harĩa arĩ onake rĩ nĩ arakena hena mũndũ nĩ arona hena mũndũ aramuma thutha makinya make ũrĩa areka rĩu tondũ rĩu ona kĩndũ kĩmwe rĩ anake aingĩ moragĩra ĩnji-inĩ ĩno itũ ndawa no ithuĩ nĩtwĩnyitĩtie tũkaga kũhũthĩra ndawa kona rĩu rĩ tũthiĩ ground mũkaingĩra ground tũkore andũ rĩ nĩguo o ta rĩu nona mũndũ ta ũyũ kwenja kĩhara ona mũciari nĩ ekona nĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ nĩ bangi wathire Kĩnyũthi ũkiuga wenjwo kĩhara wenjwo atĩa ũkiuga atĩa no kĩkwire mwene Kĩnyũthi atĩa hinya wakwa wĩkĩra skati kumĩra bara kana kwĩhaka makeup ũrĩa ndĩhakĩte ona andũ aingĩ nĩ mekũmaka marigwo nĩ hinya ũrĩkũ wĩnaguo aingĩ maugaga nĩ bangi no ithe tugaga mũndũ anjĩra nĩ bangi ngamwĩra tũnyuaga nawe ũngĩkiuga atĩa amenyeire kũ nĩ anyuaga hena kĩarĩa mena kũu nja marauga gũtirĩ wĩra rĩ ũngĩenda kũmera atĩ wĩra wĩkuo we wagĩa kaũndũ ũngĩka wĩgatwarithie nginya ndagĩka ya mũico ndũgakue ngoro yĩni tondũ rĩu rĩ ndĩngĩkua ngoro rĩ no yakue ngoro rĩ tũgũgĩtigĩra kĩũndũ gĩkĩ na andũ nĩ marenda nĩ andũ nĩ mendete ikeno mũno nĩguo hatirĩ bata atĩ tukue ngoro atĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũndũ nĩ endaga kahĩtũkĩra karũgano angĩheana nĩguo tondũ mũtũrĩre ti atĩ nĩ mũikũrũko mũtũrĩre nĩ kwambata mũikũrũka ĩni we wĩ hau mwanake ũrauga atĩ gũtirĩ wĩra thiĩ ũhũre mũjengo ĩni onoko nĩ ibu ĩni jitume you never know tomorrow yaku ĩhana nĩguo ĩni rĩu atige ũrimũ na atige gũkoma ĩni tondũ rĩrĩ nĩ wakora mũndũ arauga atĩ ndĩna kĩheo niĩ ndĩ mũini no ainagĩra mbabu ndarĩ ageria oe karamu andĩke one kana no wĩke atĩ nĩ ũthiaga wandĩka rwĩmbo rĩ twara studio nĩ ũgũthiĩ ũtũngane na producer mwega akwĩre haha hathiaga ũguo na ũguo next time ũgakorwo wĩ perfect tikuga wĩ mũini niĩ ngo ndĩ mũini ndanyita microphone ũguo nĩ thiomi na andũ aingĩ tiga ũrimũ ũndũ mwega ta mũini nĩ asportagwo na ihenya mũno no rĩu comedy ngũthiĩ ndũgame andũ-inĩ wone gũtirĩ mũndũ ũratheka ukamenya ngai nĩ magũtheka kana kĩũndũ kĩngĩ niĩ ona atatũ mangĩtheka andũ atatũ mangĩtheka nĩ iganu niĩ nĩ menyaga acio nĩ iganu rĩu bata nĩ nja gũthekia mũndũ ona ũyũ ũmwe rĩu ndathiĩ handũ ngiuma hau mũndũ ũcio anjĩra we nĩ kĩara rĩu anjĩra ũguo rĩu nĩ ngũgĩa hinya rĩu mũno class yakwa ndĩrevo yakwa nĩguo tukiuma hau rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrerorera na nĩ mũkorwo mũkĩnjĩra nginya nĩ mũthiaga mohiki kũ entertain tũhei namba cia maramĩtaga kĩhikindani entertainment tũkũmahe namba no nao twĩna nginya kandi citũ twĩna gakandi gaitũ namba itũ nĩ 0708 469 421 we wĩna ũhiki wĩna rũracio maiventi ona mathiko nĩ tugire nĩ tũkaga kũrĩra andũ-inĩ ha bamĩrĩ no tũtiraga nĩ ũcio atĩ ũkuĩte nĩ mbia iria mũratũrĩha kana we wĩna kawĩra ũngĩenda we tũke
tugakenerithie mchangamshe ya nginya andå aya ma mä gå nda mathiaga gå twara andå site visit ageni ao kå makenia ngumwita tugithia ya Silver Bloom muthenya basi na inyuĩ mũkĩonere wagatũ ene hau rĩu auga nĩ hega mũno eni namba cia anake a mwĩrore nĩ wagĩcigua na nĩ mbeũ njĩthĩ na ũngĩona anake nĩ mũkinyĩtie na mĩaka 22 inyuĩ ni ndikĩrĩ nayo 22 ndĩngĩaga mũno ndĩngĩkĩra hau ndikĩrĩtie hau ndĩngĩkĩra na akĩigua mwĩroreri aya nĩ anake anini na makiugĩte o matikũrĩra ndawa-inĩ icio irahũranwo nacio especially gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matikũrĩra wĩitangi-inĩ maugĩte morĩre comedy-inĩ na morĩre iheo-inĩ ciao nĩ kĩndũ ingiuga no tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra we ũgĩkorwo na ũhiki hau rĩ nona MC ũcio mũnene ũgwĩta ona kĩambĩrĩria orotaya na no make mũno makĩnderiva ũkĩra ũcio tondũ ũcio netĩtwo kũndũ kũingĩ na nĩ matĩragia mũndũ ndagĩka ya mũico no ndinakiuga rĩ mekaga ũguo no ũyũ ũmenye wamwĩta egũtake that golden opportunity oke akenia andũ na ũkorwo gĩkenerera kĩheo gĩake on top of that nĩ ũndũ ingĩmwĩra rĩ yes you're on the right path na mũndũ ndakamwĩre atĩ anga kĩ kana kĩ you're on the right path you just need consistency arafu rĩ social media muongerere make sure mwĩna YouTube ingĩmwĩre no ndĩmũhingũrĩre rĩu mũtanauma haha make sure mwĩna TikTok thikũ ici bethe andũ aingĩ mũno nĩ marakũra na TikTok make sure nginya Facebook nĩ mũrashoot tu video o mũthenya mũgĩkĩraga because you never know who is watching na thikũ ici social media ona tũramĩta social capital the more ũrongerera numbers harĩa social media the more ũrongerera your social capital tondũ ndũra niĩ hĩndĩ ndorete ngiri 90 Facebook ndihana mũndũ ũrĩa wĩ 50 na ningĩ ũcio wĩ merĩ tũtingĩringithanio so make sure online presence yongerereke hĩndĩ mũndũ onaga comedy hau rĩ no rĩo kona ai anake anga no ndũmĩte moke makenania ũhiki-inĩ wakwa nona so ongererani social media visibility na mũtigetĩkĩre gũkua ngoro twĩ hamwe ni na mũrĩ anake anini nĩ mũretũma nĩ mũgũthiĩ kũnene mwakĩhoyagĩra iheo cianyu citikaiywo amen ici kwĩ andũ maracina na njata ciene ni nĩ maracina na njata ciene mũrori ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngĩtagwo mũhĩa wa maingĩ ndaha ithenya-inĩ rĩa mũhĩa wa maingĩ media na Silver Bloom Real Estate kũrĩa mwena wa matutu wakwendia ciringi ngiri 160 wagũra kashi na woka na installment wakwendia ngiri 180 na deposit nĩ ciringi ngiri 100 kũrĩa mwena wa Malindi tuna offer cia Easter na tũrakwenderia ciringi ngiri 80 wagũra kashi ngiri 95 wagũra na installment na ũngĩũka wĩigĩrĩra tu ciringi ngiri 20 ũkorwo o mweri nĩ ũhota kuona ciringi ciaku ngiri 5 nĩ ũgũrire kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa mwena wa Jos Kamara nĩ ciringi ngiri 450 na ũngĩũka hihi na installment nĩ ciringi ngiri 499 waigĩrĩra ciringi ngiri 100 wakorwo nawe ũnĩte kũrĩa mwena wa Jos Kamara njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ ĩtĩkĩra tũcemanie nawe in the next video nĩ ndĩmwendete mũno ĩrai andũ mbaĩ kũrĩa before tũmainĩire tũriganei namba nĩ cio icio tũcemanie in the next video